maya ni mamwe ma maria tukuhariirie INooro Hwainĩ. Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Deritu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza. Azimio ireda mwandikithia wa ciama Anne Deritu atige wira ni gukindira mogaruruku ma Jubilee. All political leaders who are inciting people to violence in this area, to attack private property, whatever the grievances, we will take stern action against them. CS Kindiki kurutira mukana ateti na ojoria aria maracogera arimi amashani Kiritu na Bomet. Sukari ramathime na tusiko twiri kameke kiria buru tusiko twiri kamwire ekorogera rigu endogi twamendagia sa ciringi 20 riu turadia ciringi 30 na 30 no maraka twamatiri na mbeca. Ojoria mikawa menini gukaya kumana na thogora wa iguru wa sukari na mugate. Na muthuri umwe kuhingura nyumba ya monanio ma maundu ma tene mwena wa INooro Kiambu. Tariki ni 24 mweri wa gatano turi na gikeno tugikwamukira mitambo-ini ya INooro TV. Maya ni mohoro ma INooro Hwainĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na muthenya wa mothe Njoki Shege ari mwana uyu witu ari butamumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njĩra ya ciĩko tukenjĩrĩria mohoro Hwainĩ uyu. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance rĩu irenda mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Anne Deritu atige wira ni undu wa gukindira itua ria kuhamurithia uri urari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni hamwe na moho wake kuma kiama-ini kia Jubilee na njira ino cuke. Azimio yugite ati Deritu athogete rekodi cia kiama gukinyaniria ikinya ria kuhagura utongoria wa tene wa Jubilee undu uria ni mugaru wa watho na iguru ria gutiga wira arendwo ahingurirwo thitango. Waweru wa Nyambura no uratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Mutumia uria hetwo uigiririki wa kunyabara ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na mũrũgamĩrĩre wacio Anne Deritu riu niwe ũikariirio rũgĩo-inĩ rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance akiorotwo nĩ gũkindĩra itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee na njĩra ĩno cuke. The Registrar of Political Parties, Mrs. Anne Deritu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti augĩte atĩ matua ma mũcemanio wa Jubilee ma kiumia gĩkĩ matirĩ na ũritũ wa watho tondũ makindĩrirwo nĩ ajumbe a kĩama thutha wa kanjũ ya wathani kũmahĩtũkia ĩtarĩ na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itua rĩrĩ rĩkindĩrĩte Wanjirũ wa Chege na kanini kega ta mũtongoria wa kĩama na mwandĩki. Ready. No Azimio roiga atĩ marũa ma mwandĩkithia wa ciama cia ũteti marĩa mararathimire itua rĩa kũhagũra ũtongoria wa tene wa Jubilee maronania mandĩkirwo tarĩki 19 ĩndĩ matũmĩirwo Kioni hwaĩ-inĩ wa thaa 1:04 tarĩki 22 kũhĩtũkĩra email na mwandĩkithia wa ciama cia ũteti aroiga atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 ndararĩ na ihinda rĩa kũmatwara kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Muthenya ũcio nĩguo kĩgomano kĩrĩa gĩatongoragio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta gĩatabanirio. Falsifying government documents is a criminal offense. And this lady is clearly guilty of criminal offense. She has continued to falsify those documents, and that is what has sustained this unnecessary coup attempt that you see that have become part of our entertainment every day. No mwandĩkithia wa ciama cia ũteti agĩcokia thitango cia Azimio anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwena aranyita mbaru gĩthagathago-inĩ gĩa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa ekĩte nĩ kũrũmĩrĩra watho gũtuithania ndũgamano ĩno ũndũ ũrĩa nĩ wĩra wake.
Ndiritu ongereire ati gutiri hindi wira wake ungikenia andu othe, akiuga ati andu aria maramukirira kahinda-ini gaka nio mamutugagiria ni itemi riake hari kuhitukia mawatho ma ciama cia uteti maria matemeire njira uthondeki wa ngwataniro ya Azimio mwaka muhituku, na aria mamukagirira hindi iyo nio me thirikari-ini kahinda-ini gaka, na aria riu arerwo ati nio maramwatha ahahure Jubilee. Nderitu no longer enjoys the confidence of her clans, who are political parties, and whom by her mandate she is supposed to strengthen, not to weaken as she is doing. Na gutiri igoti tutarethie kumenyera kiama kia Jubilee. Tucokeria Ngai ngatho ni ati hatiri undu watho-ini tutekite. O uguo tutai na inegene. Ona mangigeria mariko riu no magerie kuya kiama na hinya, no gutiri hindi gikauma haria kiri. Gutigithia tharikira cia kiama kia Jubilee ni umwe wa maundu maria maracungereirie Azimio yeherere metha ya miario ya uiguano kwa ihinda ria thikũ 7. Nenyitirire ati ino ni njama njarie ya gucokia bururi wathani-ini wa kiama kimwe, undu uria atongoria ya meranire ati matigwitikira ukinyanire, and has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days, in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Thabarĩ ya kunĩra njara mũkana wa thikũ 7 ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkĩambĩrĩria, maitho motheru marongoreirio harĩ thirikari kuona kana nĩ kũgũagũa nĩcoke metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari nene ithiete na mbere gutetera mubango wayo wa kurenga akenya gicunjĩ kia 3% kia mishara yao niguo kuiga kigina kia waki wa nyumba cia raithi. Maabitha a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ mathiĩte na mbere na gũthaitha akenya metikĩre mũbango ũyũ, makiuga nĩ ũgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra hamwe na kũhe ũikaro arĩa matarĩ naguo. Akenya aikiro itiganĩte na mathiĩte na mbere gũtũngia mũbango ũyũ ũregani mũnene, makiuga nĩ ũkuongerera akenya mũrigo mũritũ rĩrĩ mahatĩrĩirio nĩ magoti na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mwangi wa Maina. Maabitha a ngathĩ nene thirikari-inĩ matongoretio nĩ President William Ruto mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria Kenya mũbango-inĩ wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩraka na itanya rĩa kũrenga Kenya gĩcunjĩ kia 3% kia mĩcara yao kũhũra mũbango ũyũ njeki. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki Charles Higa na mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed magĩte na gĩikaro na andĩki a mohoro gũtĩtĩrithia mũbango wa thirikari wa kũrenga Kenya mbeca, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrumĩte kĩni ndĩracoka na thutha. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtikũrutwo na kwĩyendera, ĩndĩ no mũhaka mũndũ wothe mwandĩke arengwo gĩcunjĩ kia 3 kia mũcara wake. So the proposed contribution is 3% of an employee's salary, with the employer matching it, but it will be capped at a maximum for any one individual. It will be capped at a maximum of 2,500 shillings a month, with exit provisions in the 7th year of contribution. For example, if one earns 30,000 a month, he or she will contribute 900 shillings and the employer will match that amount to by another 900 shillings. It is a mandatory contribution by employer and employee, and as Hussein has said, we have capped it at 2,500. So the highest earning Kenyan will only pay 2,500 shillings. Majority of Kenyans will pay 1,000 and below. That's number one. But then we pull our money together. Higa ugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa o mũhaka nĩ gĩgũtigĩrĩra thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu kĩa waki wa manyũmba nĩguo ĩhote kũgucĩrĩria aigithia na kũmaiguithia ĩrĩ na ũhoti wa kũmarĩha marĩkia gwaka manyũmba. We are able to go out there to the market and we call investors and we tell them the Kenyan government is providing land at no cost, like I have done in Park Road, for Kenyans to own homes. The Kenyan government is committed to bring infrastructure to that site. The Kenyan government is prepared to take away all these costs of approval. All I want you to do is bring your money, build those houses en masse, and then when you finish building those houses, give me the keys, I pay you, you go. If I don't have the housing fund, they will ask me, how will you fund me when I finished
in 3 years' time. Higa arauga mundu uri na nyumba yake na ndarenda ingi no andikithie ciana ciake niguo ikagunĩka na nyumba iria igukorwo akirihira na akorwo ti uguo acokirio mbeca ciake hamwe na maciaro thutha wa miaka 7. That money that you're contributing, you can confer it to your child. Even a child who is like my daughter, my firstborn daughter turned 15 last week. I can confer that benefit to her so that by the time she gets to 18, she can have a unit. Higa arigithanitie kigina giki kia waki wa manyumba na igoti riria ririhagio maguta akiuga nirio rihotithĩtie thirikari gwaka barabara kundu gutiganite. Higa nireire thirikari ni orotete migunda 524 kaunti-ini ciothe 47 kuria nyumba icio igwakwo o kaunti ikirigĩrĩrwo kwamũkĩra nyumba 200 itĩna-inĩ rĩa mbere. Iribotera INooro TV ritwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kogena kwa Minister wa Ũgitĩri Kithure Kindiki ni arutĩire mukana ateti na ahũri biacara mo kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho akiuga nĩo maracogera mũingĩ wa kaunti icio igĩrĩ mathukangie indo cia kambuni cia ũrĩmi wa macani iria ikoragwo thĩinĩ wa kaunti icio cierĩ. Kindiki arauga mirorongano ya ikari magetetia kambuni icio ndegwĩtĩkĩrio kuona egurarĩtie nginyagia maabitha a borithi ikahinga uthi na gucina indo cia kambuni icio. Gukinya rĩu andũ 24 nĩo maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩgũnda ĩno. Haro Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Mashini ino ya kugetha macani ya kambuni ya Ekatera iria yamundirio mwaki-inĩ aikari a Kericho niyo ya ica ikuhĩ gũtũngio hathara ya mũng'ethanĩro wa aikari a Kericho na Bomet magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia kĩmabũrũri iria ikũragia macani kaunti-inĩ icio igĩrĩ, makiuga kambuni icio iramabuta wĩra na wĩra wao ũkarutwo nĩ mashini icio. Minister wa Ũgitĩri Kithure Kindiki kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro na kĩaria arĩ Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ arutĩire mũkana ateti amwe na ahũri a biacara amwe a Bomet na Kericho akiuga nĩo maracogera mũingĩ ũcio ũtabanie ũthũkangia ũcio rĩrĩ andũ 24 marĩkĩtie gũikio ngono nĩ gũcogera. Ona gavana wa Bomet nĩ ĩtĩkanĩtie na mũrũgamo ũyũ wa Kindiki. The value of compromised assets as a result of these security challenges is estimated at approximately 50 million Kenya shillings and an additional 120 million Kenya shillings in 4.5 million kilos of green leaf lost. Part of the problem that we have is leadership. The way we talk to our young people, we are encouraging them to engage in violence. And therefore, all political leaders who are inciting people to violence in this area, to attack private property, whatever the grievances, we will take stern action against them, firm and decisive action to prevent the country from sliding into anarchy. Maabitha atandatu wa borithi nĩ magurarĩirio nditimũrano-inĩ icio kiumia gĩthiru iria ciarĩ Bomet, nyanake igĩtharĩkĩra kambuni ya James Finleys, maabitha angĩ 5, mwandĩki ũmwe wa mohoro na mwanake ũmwe makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatatũ, biacara cigĩthũkangio taũni-inĩ ya Brook, Kericho na ũthii barabara-inĩ ya Kericho na Ikuru ũgĩtharario. Ekatera Tea Kenya PLC is extremely concerned about the recent developments surrounding its tea operations in Kericho and Bomet counties. The safety of their people is of paramount importance to them. So they have suspended their operations until the law enforcement agencies can confirm that it is safe to resume their activities. Our economy is hailing, and our president is busy running all over the world, shopping for friends who can invest in our country, looking for partnership, and it is quite unfortunate. We have contained the situation. We have instructed the Regional Security and Intelligence team in Rift Valley to camp in the South Rift until that matter is contained permanently. Gukinyeria riu kuringana na thirikari, mashini 9 cia kugetha macani nĩ cimundĩtio mwaki-inĩ ya aikari a kaunti icio igĩrĩ. Rĩrĩ thirikari ĩririkanĩtie mũingĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ ũgwati harĩ watho na no nginya ĩthire.
no na gukiri uguo thirikari yugite ni guteithiriria aruti wira ene kambuni icio cia macani na thirikari cia kaunti icio cieri gwetha kihonia na njira ya miario no ti uthukangia na ngui. Handu-ini ha INooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thegio muno Harun Njoroge wa Maina, no thiete na mbere na kwirorera mohoro ma INooro Hwainĩ. No ukinya hau tukinyete tukoba tuikirie no turacokereria na ripoti makiri. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selas's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Mirani mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturetare kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni kwe. Aria moi ati kafagara yangi mara sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara.
mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa Mei harĩa Ruiru Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe na no ũgĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Kenya no megũthiĩ na mbere na kũrika mũhuko thutha wa thogora wa mĩgate kwambatĩra na ciringi 10 mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa cukari kiumia kĩhĩtũku. Ndeto ĩno nĩ ĩhutĩtie nginyagia onjoria anini a mĩkawa matũũra-inĩ arĩa matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwambatĩria thogora wa cai na mũgate na ona cai ũrĩa ũranyuo kũingĩ ti mũcamu cukari wa kũigana na wenda ũcame no mbeca ũkuongerera. Njega Mbũi nĩ athiũrũrũkĩte matũũra-inĩ matiganĩte na gũtaharĩria riboti ĩno. Kiumia kĩmwe thutha wa thogora wa cukari kuongererwo, thogora mwerũ wa mĩgate ũtũngĩte a Kenya na kĩmako kuna wongereirwo na ciringi 10. Onjoria a mĩkawa matũũra-inĩ makiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩo makĩria hoka nĩ thũgũrĩ ya wendia wa cai na mũgate. Mũgate naguo tũigua ningĩ ũgĩire goro wakinya 70 rĩu tũrarigwo atĩ ici tũramendagia ciringi 10 rĩu ndĩkũmera ona rũciinĩ no magũrie kĩ ciringi 20 tondũ ndũrahota gwĩka atĩa kũgũrĩka nĩ goro. Tũnyuaga cai haha na nginya onaga cai nĩ karathimwo kanini no kaigua cai ũcio na ti mũcamu cukari ndĩramathimĩra na tũciko twĩrĩ kameke kĩrĩa mũndũ tũciko twĩrĩ kamwĩre ekorogere rĩu endogĩ twamendagia cai ciringi 20 rĩu tũrendia ciringi 30 na 30 no marakaya twa matirĩ na mbe. Maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wa cai na kunyihanyihia cukari ũrĩa marekagĩrĩra agũri. Nasema kitambo sukari tulikuwa tunaipata kwa meza si wenyewe tunajiwekea, lakini saizi wanaleta kama wameshatuwekea ingawa haijatosha na uwezi lalamika, inabidi uzoe tu hivyo. Ukoneka ura mĩciĩ nĩ tũrugaga cai tũkarugĩra ciana rũcinĩ rĩu ũrakorwo ũcũrũ rũcinĩ ũrugĩre mwana ũcũrũ ciana ũcũrũ wĩkĩre cukari ũcoke mũruge cai wanyu ũgakora ngarama ĩyo nĩ nene watukania wekĩra nĩ ũragũrĩra mũgate ciana mũgate rũcinĩ nĩ ũrĩcoka ũgũre mũtu budget ĩgakorwo nĩ nene mũno mũno rĩu nĩ tũraigua nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte mũno. Itũra rĩa Gesha turacemania na Jacqueline Wajiko ũrĩa ũthiũrũrũkagia cũrũ itũra-inĩ rĩrĩ akiuga mwĩhoko wake mũnene biacara-inĩ yake nĩ mũtu wa cũrũ, cukari, mũgate na maĩ na kuma thogora wa cukari wongererwo akoretwo agĩte agũri o gwathererũka amucama wa cũrũ nĩ cukari na ndũhana cai atĩ andũ nĩ mekũnyua manje gĩthĩ. Ti cukari tarekĩra cukari wĩ igũrũ arafu nona sukari wa haba na no nginya twambatĩrie cũrũ koguo cũrũ tũrendagia 20 thaa ici twendia gĩkombe ciringi 30 thaa ici god ndĩ hakwa wĩra-inĩ ngĩthambia indo ngĩkaruta maũndũ twakwa netha hwainĩ njũke ndogotete mbeca njendagia mĩtũngi 2 na thaa ici nĩ thaa 8 na ndiĩ ndĩrendio naki nyendetie kanuthu na rita 2 tinginyu. Morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya naihenya kũgũithia mathogora ma irio iria icũngĩrĩirie ingĩ kũremwo kwambatĩra kĩrĩma kĩa ũtũũro kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũũrĩre. Thirikari ĩtũconsider mũno mũno tondũ twĩna mabataro maingĩ mũno na no tũrabatara kũrĩa na ndũngĩra ciana mambe matige kũrĩa hawambe ũrĩhe cukuru kana wambe wĩke ũndũ ũngĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park
gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway, na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me magũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makorũmbũĩtie twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra order yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spar Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Reke gwete. Ene kemurera todo ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukaiga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Roiro Town Grid Towers na tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Urenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku broti ya muthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 na no share wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiru kana Elika Plaza Thika Town. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Hii
ndamenya no gukena muno thutha kumenya turenda ran mbiri na maya mahikani ran mbiri na wa maya kanjira iran mbiri na maya mangihota kuhikania atia niki kiratuma njigwo yo tipulita ni acenjia kana njagireirwo ni kumwira uyu ni mahira kujambie ni tandora tu atokia jambie Goya duriene. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Etwacokereria tuthi na mbere na gukumanyithia maria mangĩ tũrĩ namo. Kaingĩ rĩrĩa ciana ciathiĩ cukuru ikoragwo ithiĩte gũthoma maũndũ megiĩ mabuku na mĩikarĩre ya mũtũrĩre. No ũngĩcera Apollo Farm mwena wa Dioni Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, maũndũ nĩ ngũrani kuona rĩrĩa arutwo macera kuo mathomaga maũndũ makoniĩ indo iria ciahũthĩragwo tene na ũrĩa ũthundũri ũcenjetie maũndũ. Jabi wa Jaũ nĩacerete mwena ũcio na agatũharĩria riboti ĩno. Hihi ni uri weyuria kana mwaka wa 1912 ni kwahuragwo mbica. Cemania na mwarimu Kimani uria uratutariria ikinya gwa ikinya uria kamera ciathundurirwo nginya miaka ya 2000 na uria ciahuthikaga miaka iyo ya tene, rugano rwake kugerera indo cia tene rugitucokia makinya maingi na thutha. No riu eyepiece ni weno ugukorora hau uguo wakira mundu Gwashi ne ahuraga mbica na Mohamed Amin ino Mohamed Amin we muhuri wa toy as a country guku gwitu twanaruta one of the most famous photo journalists ni 1959 neno niyo kamera ile yatumire Kodak ya mass produce ro to hiyo kamera emwe niyo kamera ya mbere ku mass production. Hakinya nĩ gwĩka mathabu tũmenyerete kũmeka na macini cia kĩrĩu ciĩtagwo calculator ĩrĩa ĩkoragwo nginya thimũ-inĩ citũ, no hihi mĩaka ya tene mathabu mekagwo na kĩ? Nyanya. Atirĩrĩ na rĩu no menya thaa ici tuoyaga thimũ ũkauga cukari nĩ kilo 4 kuongerera mũcere kilo 3 ũkagĩa kilo ciaku 7. Bas rĩu haha nĩ gũthiũrũrũka ũtiro gwĩka atĩa? Haya ũngĩahĩtirie ũgũtharia atĩa? Ũngĩahĩtirie rĩu rĩ nĩ gũcoka na thutha haha ukio tharie yothe nigetha nginya coke zero ucokere zero okay na cefero ya 1937 ino tugaithondeka uguo ino yekiragwo iratathi haha iratathi haha tugaithio uguo nacio tukite ici ciari cia cuma ino ni ya cuma tutoka cia plastic. Nyota wa mwarimu Kimani wa gwetha indo cia tene cia guthomithia arutwo ndwathireire hau, amu niethete kiheri gia thimu iria ciothe ciahuthiragwo miaka ya na hau kabere nginya riria kwageire buthi mwaka wa 2000. Wakeria mundu aingira akiuga harwa igone aingira ukahihinya hau nigetha ciringi yaku yakingira ekuhe time ya ukiaria. Kwa ihinda rĩa miaka 7 riu arutwo aikiro itiganite makoretwo magicera guku Apollo Farm kuona monanio maya na kugunika namo na oho guthoma uria uthunduri ugarurite maundu. Oria miaka irathie igithongaga noguo maundu matiganite marathie magicenjagia tondu ni kugite na maundu matiganite ta magithomo ona nginya nenda cia ukinyaniria uguo gukagia na maundu ngurani ma kuhuthika miturire-ini. Kuona ati Muthe Kimani ni agite na kanya ga gucokaniria indo cia maundu mana hau kabere tugakenerera undu ucio nigetha ciana citu ikagia na maundu ma guthomaga namo. Ngiribotera INooro TV kuma Dioni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Jabi wa Jaũ. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Akenya 12 nĩ amwe a athaki 38 arĩa meyandĩkithĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ ma ngari ma Safari Rally marĩa makambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 26. Hamwe na arĩa meyandĩkithĩtie nĩ njorua ya mahenya maya gũkũ bũrũri-inĩ Carl Flash Tundo, Kale Rovanpera wa kuma bũrũri wa Finland na Elfin Evans wa Ngeretha, Sebastian Ogier wa France na nginya Katsuta Takamoto kuma bũrũri wa Japan.
Riboti ino na ingĩ cia mathako hamwe na ingĩ iria tutanakorwo tugikurehera ithaa rĩrĩ cigũgũkinyĩra wona ciehanda thaa 3 cia hwainĩ wa ũmũthĩ. Thaa 3 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ndurumeni tũgũkorwo tũgĩtereta kana tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ ya cuma ngũrũ, cuma iria ciagwo cia barabara cia kambuni ya Kenya Power Transformer itwaragwo kũ cuma icio ciothe na hathara iria yumanaga na wici wa cuma ici ngũrũ. Tucemane ciehanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo mũrũki wa Macoki na tuma hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, tucemanie wona ciehanda thaa 3.